Asante sana inyuothe mwĩ kũrĩa mũtambo-inĩ, nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria tondũ tũkĩrĩ live kũrĩa thĩinĩ wa Kameme TV Kenya kũrĩa mwena wa Facebook. No nĩ ngwenda tũkorwo tũgĩkĩhinyia tũguo ngũmũrĩtie. Jack kũratuĩka hemũrĩga your best TikToker. Nĩ Njoki araiga wewe ni ule msee huwa unakula. Ah, na nĩ ngatho mũno makĩria na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Gathoni onake haha. Tũguo ngũmũrĩtie tũgĩikĩria ndũgũ ĩno itũ na Tanzania nĩ ndũgũ iria na mabũrũri maya tũriganĩtie, nĩ ndũgũ ya bata mũno makĩria. Mũno. Haha tũkinyĩte angĩkorwo rĩu mabũrũri nĩ megũikanĩria mĩrura-rĩ, and then Ndũgũ ĩyo nĩ ĩkũmoca, reke tuge ũguo. No ona tũkĩroraga mbara iria twanakorwo nacio na mabũrũri mangĩ in the past, ũrĩa Kenyans twĩkaga, tũhũraga mũndũ tũgĩcoka tũkĩmũcokagia na mũciĩ. Koguo na mbara yathira rĩ, Tanzania atĩa na mũciĩ? Nĩ to tũramũcokia na mũciĩ harĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo. Ndaroka mũciĩ gũkũ, matiroka mũciĩ gũkũ, no harĩa magĩrĩirwo gũikara rĩ, nĩho tũramaiga. Oh, where they Nĩ ta ũrĩa- belong. Ĩĩ, nĩ ta ũrĩa mũrũaga na your brother, your sister, no at the end of the day mũgũkorwo mũrĩ o sawa. Na tugire social media things are not that serious. Ũkamenya- Maũndũ matikoragwo me ũguo atĩ serious, no gũbanga banga ũũ hana harĩa. Okay. Mũndũ gwĩtwo Gathoni. Nguga atĩrĩrĩ, rĩmwe rĩ, nĩwona ũrĩa ũhĩtagĩria mũndũ akona tarĩ jokes rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ akaripuka, ũkarigwo, ai, na si tulikuwa tuna joke? So ngwĩhoka Atanzania nĩ matuona matwĩre atĩrĩrĩ, what is underlying? It can't be ati mlitembelewa ukakasirika. What is the problem? We, Na ningĩ nĩ maitho tũrageria kũmahingũra mone kĩrĩa marekwo. Na he hĩndĩ matwĩrĩte hiyo nchi yenyu hata sijui kuna he hĩndĩ twĩragwo Mbere ti ya mbere, I ti ya remember. mbere. It's not the first time. So nĩ matwĩre juu nĩ kũcua Na ti social media. Na tũtiaigire ũhoro ũcio ngoro, koguo nao rĩ, No menye nĩ twĩtigĩrĩtwo mũno. We are Mũno. We are keyboard warriors. Especially X. Twĩtagwo Kenyans on Twitter. Thikũ ici nĩ Kenyans on X. On X. Wageria kũhutia harĩa ũtagĩrĩirwo kũhutia, tũkoragwo ũũ twĩtayarishĩte. I think with Kenyans, especially on social media, usikue mwepesi wa roho. Tafadhali. Tafadhali, njikaga Wenda ngumu. Thayũ. Rora kĩndũ, okorwo nĩ gĩa gũtura wĩre, okay, was it serious? Kama ni kitu tunaweza move on, why not? Kara freestyle tondũ Ucieke kwa nĩũgũkua. mababu. Usieke. Nĩ mwĩ ndĩmwendete mũno na no nyende mũikare haha nginya tũkinyie tũnyue cai wa hwainĩ, no nĩ tũgũkorwo tũgĩkinyia ikereka rĩu rĩngĩ. No nyambe ndĩmũhe mũndũ o kanya kũrĩ macambĩki make, nĩgetha mũkorwo mũkĩmacokeria ngatho na mũkĩgeithanie na ndagĩka ĩmwe ĩmwe. Ladies first. Okay. Yes. Rĩu niĩ tondũ Gatũndũ this kĩrĩa week twa Wĩ wa trend. Gatũndũ ĩrĩkũ? Ya North. Oh, kwa Ya. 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 So ngakiuga nĩ pole kwĩ andũ a Gatũndũ, geithĩkai o harĩa mũrĩ, we love you. Ngwĩrĩtwo cũcũ witũ nĩ arona hi. Etagwo atĩa? Akenete mũno, cũcũ wa maitha nĩnjũĩ akenete mũno. Nĩguo. And of course mwĩroreri harĩa ũrĩ wa Kameme TV, thank you so much. Nĩ ngatho mũno, Gathoni. Na Thank you. Gathoni nĩ athakaga mĩthako ya ngerekano. Mũmũrũmĩrĩre online, Instagram ĩtagwo Gathoni Njũgũna, kũrĩa Facebook it This is Gathoni. TikTok wĩgwete? This is Gathoni. This is Bado. Gathoni. Yes. Yes, nĩgetha ikare akĩmwĩtagĩra show. Nĩ mũrarutire wĩra mwega mũno na Wango wa Makeri. We Thank you. loved it. Thank you. Arĩa matahotire gũka, mũtwĩkĩrĩre rĩngĩ nĩgetha tũkahota gũka. Nĩ ĩroka, by the way. Oh, yeah? Dates will be released. Okay. Nĩ ĩracokerwo Thank you. due to public demand. Play yarĩ njega mũno na nĩ tũgoka. Thank you. Nake mũndũ gwĩtwo Jack Mbogoa. Ya, o rĩngĩ njokie ngatho nyingĩ cia mwanya kũrĩ Kameme TV fraternity nĩ gũtuona nĩ atĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũikaire haha. Thank you mũno. Ngeithie mafans akwa mothe, othe, na thank you mũno nĩ kũni support social media. Ngeithie kĩrathi ndĩrathomithia thaa ici, I usually do online writing training, ndĩmageithie othe. Ngeithie mamu witũ ũgwĩtwo Jane Wanjirũ, baba witũ David Wanjihie kũrĩa mwena wa Mũrera with my siblings and cũcũ witũ bado nĩ mekuonaga othe erĩ me kũrĩa mĩtahato, na mũndũ wothe ũnjũĩ ndakũgeithia. Iguai mũgeithĩkĩte mũno. Thank you mũno. Reke ngeithie brother yakwa tondũ nĩ ekũrakara, mbũrũ witũ e Juja Masto, geithĩka. I am glad you have said nĩ ekũrakara gakũgeithio. Thank you mũno na ndakena nĩ gũkorwo na inyuĩ, tũgĩkorwo tũgĩthathaũra maũndũ mau. Ngai amũrathime na muongerere mũno makĩria na amũhe taranda, amuongerere taranda ĩyo nginya ingĩ nyingĩ. Thank you. Amen. Haya, mũrori wa Kameme TV, tũthiĩte na mbere wega, tũkũrĩkia tũrarĩkia, tũrĩ na ndagĩka ingĩ kadhaa cia gũthianga. No o toguo ndagĩkwĩra, kiumia kĩu mũno makĩria rũgano rũrĩa twanjirie naruo nĩ rwa aini a gũkũ mũrĩma, na ndeto ici ciarĩrĩirio kũndũ guothe, na ikereka rĩrĩ rĩroka twĩna mũndũ ũgwĩtwo Ngaruiya Junior ũrĩa wĩkorete gatagatĩ-inĩ ha ũguo, tondũ nĩ akĩrĩ ũmwe wa aini arĩa mathiĩte gũcemania na mũndũ ũgwĩtwo Deputy President Kindiki na andũ megwĩtwo Mr Ngoni na mũndũ ũgwĩtwo Mr Gathaiya. They took it a notch higher. Getwambe tu enjoy video ĩyo, cokerithio kahinda gatakĩrĩ kũraihu, ndũkae gũthiĩ haraya. Africa, Mr. Speaker, wapi dulu? What is it? Hiyo moto ni Can you comprehend yourself? Honorable Ngaruiya, what is it? I am lying to Honorable Kalago. Has come many. What do you mean? Honorable Ngaruiya, what is your point of order? He needs to follow fall. Honorable Karango, MP Mathioya. Honorable Karango, MP Mathioya, can you withdraw and apologize? I can't! I can't. I can't! Honorable Karango, I shall ask the sergeant at arms to make sure you exit the chambers. Gũtirĩ mũguĩ. Honorable Ngaruiya, are you satisfied? No. Honorable Karango, what is it? Mr. Speaker, I'm rife. Is unprocedural. We do not allow live proceedings by unauthorized media of the House proceedings. Why are you live? Facebook. Let me tell you, my brother, I'm not your brother, I'm the Honorable Speaker. Wow. Haya, tũgecokerie gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, ikereka rĩrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo hũmũka, na twĩ ikereka rĩa gũkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere na Honorable Ngaruiya nĩ arĩkĩtie gũgĩkinyia acio arĩa andũ megwĩtwo Ngoni na mũndũ gwĩtwo Gathaiya thĩinĩ wa tabarĩra yao na JKIA iko wima, na makĩaragĩrĩria ũhoro ũrĩa angĩkorwo hihi mangĩgĩkora mbunge, ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo, and it's so funny ũrĩa Ngoni, he's making sure araria ta mũndũ ũgwĩtwo speaker wa mbunge. It is so hilarious. Na tũkĩrĩ na Ngaruiya Junior, King of Kigosho himself haha. Nĩ akorwo akinyitĩka handũ hatiganĩte, nĩ akorwo agĩcererwo kidogo, no nĩ agĩkinya. Maigaga kaba gũcererwo handũ ha gũgĩtĩra, na tũgakĩmũcokeria ngatho mũno mũno makĩria, nĩgetha tũkĩigue from the horse's mouth atũtarĩrie atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe marathiĩ na mbere, are we really so harsh on him? Nĩ magĩrĩirwo gũthiĩ kũrĩa na itũmi cia gũthiĩ kũrĩa na maũndũ marĩa mothe makoretwo magĩkĩhappen. No mbere ndaya rĩ, twambe tũkĩmũgeithie, tondũ agĩtwĩ nake agĩtwĩra kũrĩa akiuma gũtariĩ atĩa. Mũndũ ũgwĩtwo Ngaruiya. Ĩ, ũhoro waku? Oh, wakwa ti mũru, noga waku? Ehe. Ehe, gũtariĩ atĩa? Ah, nĩ ndoka na ndirĩ na ũru. Ndĩ thayũ. No horeire na Jesu nĩ mwathani na Ngai nĩahete hinya mũingĩ mũno. O ndaikara ũguo ngakĩrora harĩa comment-inĩ, rĩu ngakĩona bunda yahĩtũka, ngaigua nũgũ nĩ yahĩtũka, ngaigua kagogo, kanũgũ, cio kanyitithania ciothe. Yes. Rĩu no gũikara ũgĩcithomaga ũkĩonaga ũrĩa cihana. Nĩ ũrathoma actually, tondũ Of na tuma course. kwaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo social media thaa ici. Gũtirĩ kĩndũ nyendete ta gũthoma. You don't think it's cyberbullying? No, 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 no. It's not getting into you? Ah. Ũraigua ĩgĩkũhinyĩrĩria? Njiguaga wega mũno. Actually thomaga ciothe. Thomaga ciothe, gũtirĩ kĩndũ thomaga. Ona ĩrĩa njũru nĩ ũkora ngĩmwĩra good one. Matũkũya mau mena akenya rĩ, reke njuge tige kuga akenya, matũkũya mau mena andũ a kĩrĩma, of course nĩwamenya kũrĩa makiumĩte. Yes. It was last week on Friday. Hihi we nĩ weciragia no tũkinye hau tũkinyĩte, kana andũ nĩ mekuoya ũndũ ũcio na njĩra ĩyo, gũthiĩ kũrĩa na gũikara thĩ na mũndũ ũgwĩtwo Deputy President Kindiki, na kuona nĩ warĩ the camp ya mũndũ ũgwĩtwo former Deputy President Rigathi wa Gachagua kahinda gatarĩ kũraya? Yes. Also, do you think it's fair even to Actually, your it's fans? fair gũthiĩ kuo tondũ the Deputy President Kithure Kindiki nĩ nĩwe mũnini wa mũthamaki wa bũrũri ũyũ. Nĩ ũhoro wa ma. Yes. Kũu gũtirĩ mũndũ ũtagĩrĩirwo gũthiĩ, kinya mũndũ wa nduthi angĩtwo. Angĩtwo, gũtirĩ mũndũ ũtagĩrĩirwo gũthiĩ. No anyita no no ũranegena rĩ, nĩ kamweke agĩte ga gũthiĩ angĩhĩtia etwo. Ũngĩona haraugaga bunda auge ndĩ nyuma kuonania andũ aitũ mai na ndĩ kanyamũ mũhuko. No anyita. Koguo rĩ, hena kĩhoto kĩiganu kĩa mũkenya wothe, mũkenya wothe wĩ bũrũri ũyũ, ona kana nĩ mwendia wa matharũ, kana nĩ mwendia wa mboga, kana nĩ mwendia wa nyeni, ona soja, ona mũirĩtu waku wa wĩra ũrĩa wandĩkĩte mũciĩ, mangĩtwo marĩ othe aruti a wĩra arĩa makoragwo mĩciĩ, mũmetaga atĩa? House helps. Yes. Yes. Mũngĩhĩtia, mangĩhĩtia metwo, hena kĩhoto kĩa onao gũthiĩ tondũ nĩ a Kenya. Haya, gũthiĩ ti thĩna, agenda nĩ ĩrĩkũ, kana kĩrĩa kĩrarĩrĩrio Nĩkĩo metha nĩkĩo igũrũ ndauga rĩ? hena kĩhoto nĩ ũndũ wa agenda, tondũ aruti a wĩra arĩa makoragwo nyũmba mangĩtwo rĩ, nĩ harĩ kĩrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri angĩkorwo metĩte. Haya, tũke harĩ inyuĩ. Yes. Inyuĩ mũrarũmĩtwo gĩkundi kĩnini kĩa aini, tondũ ti aini othe, na of course ndiũĩ kana aini othe no makĩiganĩre, no tũraria ũhoro wa aini a kĩrĩma arĩa maretĩtwo magathiĩ rĩ, tondũ nĩ kuona ona nĩ tũronire Deputy President akiuga nĩ arenda kũrainisha mathĩna marĩa me wũini-inĩ. Ma wũini. Agenda ĩrarĩ hau, kana hena ĩngĩ ĩkuruhanĩtio na ũteti? No gũtirĩ. Ithuĩ kĩrĩa twekire, twarĩ Gatũndũ mũthenya wa Sunday, na kũringana na ũrĩa rwĩmbo rwacikire rĩ, na ndakoretwo ndauma kwa wa Mũnyoro wiki ĩyo, mũnene nĩ akenire mũno, ndamũgeithia agĩkena, twĩ hau na Karangũ na Sir James na Regina, agĩkena mũno, akena gĩkeno kĩrĩa gĩakenagwo nĩ akeni rĩrĩa makenaga rĩ. Hĩndĩ ĩrĩa makena, Hĩndĩ ĩrĩa magĩkenũka. makenaga, ĩ, magĩkererũka rĩ, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, o hau twĩna Karangũ, mũnene, no twende gũkuona tondũ industry ĩno ĩna gathĩna kamwe kana twĩrĩ. Agĩtwĩra rũciũ rĩ, rokai na mũtikanoke mũika ũguo mũrĩ ana, ethai aini angĩ hau ta 20. Nĩwanyita? Actually tũkĩongerera magĩkinya 30. Nĩwanyita? Agenda ya mũcemanio ũcio rĩ, twamũrire twenda gũka gũkũhe mathĩna maitũ marĩa ithuĩ tũgeragĩra. Nĩwanyita? Ithuĩ rĩ, tũgĩkĩroka kuo rũcinĩ tene mũno na tũkĩandĩka list na ĩgĩkorwo ĩ makĩria ma 30, na ona amwe matarĩ hau rĩ, macereirwo Criteria ya jam-inĩ. gũthura arĩa marathiĩ yahanaga atĩa, na what was being looked? Sorry? Arĩa mwathuraga atĩa arĩa megũthiĩ kũu, tondũ ndona kaingĩ nĩ andũ arĩa mena igweta? Ona ti arĩa mena igweta, aini aingĩ hau rĩ, ona nginya arĩa matarĩ na igweta inene, ndũngiuga nĩ arĩa mena igweta, tondũ matukanĩte marĩ othe, na amwe ao angĩ ao ũraigua makĩnegena macereirwo barabara nĩ jamu. Haya. Tondũ wa gwĩtĩkĩra gatoro kamaceme wa kerĩ, angĩ macereirwo nĩ jamu, angĩ marĩ gĩti-inĩ, tondũ obici icio nene ũngĩrwo thaa 3 ona gũkũ ithe ndiacererwo nĩ bahati ndakorera so ĩtarĩ. Koguo nĩ mathĩna ma aini a kĩrĩma kana nĩ mathĩna ma aini bũrũri handũ ya rũma? Nĩ mathĩna ma aini aitũ a bũrũri wa Kenya, tondũ twaragĩire kĩndũ gĩtagwo skiza. Skiza nĩ ya mũini wothe. Nĩ kwarĩ na aini a icigo ingĩ? Aca, gũtiarĩ. Why? Gũtiarĩ tondũ Deputy President nĩ abangĩte mũcemanio wa aini othe 500, na nĩ ũkamona haha aini magana macio. Okay, koguo inyuĩ mwambĩte kũrũmwo mwĩ Aya nĩ arĩa rĩu representative. twahoire kamweke kau rũciũ. Rũciũ ndũngĩhota gwĩta aini a Gĩthumo. Because kĩrĩa kĩratũma andũ mambũrũrũke ũũ wothe nĩ kuonania atĩrĩrĩ, of course thaa ici kĩrĩma nĩ kũndũ kwĩna ũrugarĩ wa kĩũteti mũno, we ndũrĩ mũgeni wa ũrugarĩ ũcio. Koguo gũkonania atĩrĩrĩ, na inyuĩ mwĩ mũgũkoretwo mwĩ very familiar faces, tawe Beni Githae, Karangũ. Karangũ, nĩ mũkoretwo mũkĩoneka mũno camps itiganĩte kana hema-inĩ itiganĩte. Koguo rĩ, mũndũ nĩ ekũrigwo egũhota kweherania nĩ ũteti na wũini, tondũ angĩkorwo nĩ wũini rĩ, then mũngĩagĩthiĩte aini a bũrũri Gwitũ wothe. rĩ, gwitũ gũkũ kĩrĩma rĩ, nĩ kũrĩ mbara ya korwo nĩwe uma ho, korwo tuwe wĩ ho rĩ, we ũkambia mbara. Nwanyita? Kĩrĩma nĩ gĩkoragwo ũguo, tondũ o wiki ĩyo rĩ, ikamba nĩ rĩrarĩ State House. Ona tu aini ao? Ĩni. Hau kwa Kuona president. Marĩ arĩkũ? Nĩ waiguire kĩndũ o gĩothe gĩkĩario? Nĩ waiguire? No nĩ kamba-inĩ ũteti ti mũhiũ ta ũrĩa ũhiũhĩte Nĩkĩo kĩrĩma. ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, Tondũ matiahagũrĩirwo mũtongoria wao. Ware story ya kĩndũ gĩtagwo mũini wa bũrũri wa Kenya na mũikamba ũgwĩtwo Kasoro, actually nginya president chini kwa chini. Magĩikũrũka. Magĩikũrũka, korwo wetha video nĩ njega mũno, chini kwa chini magĩikũrũka, na gũtirĩ ona mbara yothe yokire. Why mũini wa Mount Kenya? Tondũ aya matetirwo nĩ magĩire na kabara, nwanyita? Arĩa angĩ nao rĩ, nĩ hokire atĩ nĩ makĩheo Mount Kenya, ndimenya nĩ mwaheirwo Ngaruiya? Yes, of course, that is true. Oh, it was it that the amount they were Yes, saying? that is That the one, truth. the 50? Yes. Okay. Nĩ kwaheirwo 50 tondũ aini arĩa marĩ ho rĩ, kĩgĩna kĩrĩa kĩarutirwo rĩ, ti gũkĩrwo mwakĩrwo mũkĩgayanĩra, mwakĩgayana kanyamũ karĩa gakĩoneka nĩ 50 ĩyo. Na acio arĩa acio maranegena nĩ tondũ wa kũheo rĩ, hĩndĩ ciothe ũngĩgatonya kwa mũthamaki wa bũrũri kana kwa ũtongoria wothe, ona kwa mũmbunge, ndũngiuma wobici ũtarĩ na kanyamũ. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Kithure Kindiki akĩhe mũini ũcio 50,000 nĩ tondũ wa maguta marĩa mwĩkĩrie rũcinĩ, nĩ wa kũmũcokia kwanyu kĩ kwanyu mũciĩ. So nao aya matonire kanyamũ rĩ, nĩkĩo mbara ĩ hau. Oya, ũkũnjokagia he mathĩna marĩa mamwe mamwaragiria nĩ ũhoro wa Number one nĩ kĩndũ gĩtagwo skiza, tondũ mũini thĩinĩ wa skiza ya bũrũri ũyũ wa Kenya, mũini ona rĩngĩ ciringi 2 harĩ ciringi 10. Koguo we ũkorwo wĩkĩrĩte rwĩmbo rwa mũini ũcio, example tuge rwakwa, wekĩra ciringi icio 10, wĩrĩgagĩrĩra cioka kũrĩ niĩ. No Wanyita? rĩu rĩ, akĩrĩ ya kambuni No ciringi ici kĩũmbe. 10 rĩ, Skiza akĩrĩ ya kambuni kĩũmbe. Hena kambuni. Karuiya. Nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, hena kambuni ciĩho, to kambuni ĩmwe, wanyita? Tondũ ũgĩkĩra maybe ndekĩra na kambuni ĩno nene ya raini ya thimũ, twĩ hamwe? No thĩinĩ wa raini ya thimũ nĩ harĩ cartel angĩ makorwo hau thĩinĩ. Niĩ ndikinyaga direct kwĩ mũndũ wĩtagwo, reke ngwete Safaricom, ndikinyaga direct kwĩ mũndũ wĩtagwo Safaricom. Haha gatagatĩ nĩ harĩ cartel angĩ makoragwo ho. Cartel nĩyo tũrenda twehererio, tondũ ciringi ici 8 rĩ, cirĩagĩrwo haha. Maybe Safaricom nĩyo ciake maybe 2 kana 3, no na haha hena ciringi ingĩ ta 5, wanyita? Ciroywo ibatiĩ gũkorwo ci kwĩ mũini. Nĩkĩ kĩragiria mbia icio ciũke direct? Niĩ wekĩra rwĩmbo rwakwa rĩ, mũndũ ũcio wĩna raini rĩ, nĩ arũme ciringi ciake 2. Haya. Ici ingĩ 8 rĩ, cibatiĩ gũka direct kũrĩ mũini. Kĩu nĩkĩo kĩa mbere twaragĩrĩria. Number two, nĩ twaragĩrĩria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ, wĩini witũ wa bũrũri wa Kenya rĩ, wanyita? Aini a bũrũri wa nanja rĩ, nĩo mateithĩkaga na music ya bũrũri wa Kenya. Aha, tũtarĩrie. Twĩ hamwe? Number one, performance, nwanyita? Mũini wa bũrũri wa nja agĩũka gũkũ, ta Diamond example, agĩũka bũrũri-inĩ wa Kenya, mũndũ ũcio aheagwo makĩria ma milioni kana milioni 2, na kwa arĩhĩte package ĩyo. Twĩ hamwe? Ithuĩ gũkũ rĩ, nĩ tũhingagĩrĩrio nĩ no cartel cigana ũna. Nĩ cartels kana nĩ standardization? Mau nĩ maũndũ mangĩ standardizwo, tondũ wa rĩrĩ, thirikari kũingĩra hakinya nĩ mathogora na ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ of course mĩaka yaku nĩ ĩthiangĩte kũrĩ yakwa. Thirikari nĩ wonete cigana ũna, githĩ tiguo? Na ũgakorwo wĩ involved na thirikari cigana ũna, na tũgĩkuhĩrĩria haku kwĩna ũteti, rĩrĩa ũteti ũhiũhaga rĩ, nĩguo aini mahanyũkagĩrwo. Nĩ ũndũ wa marori gũthiĩ kũina. Na ona nĩguo mathĩna mao mamenyekaga. Ĩ nĩguo. Thaa ici tũroria atĩrĩ, how sure are we this is not another gimmick ya kĩndũ gĩgwĩtwo thirikari, kana ona nĩgetha rĩrĩ mũrĩe kĩrĩa kĩho ĩ, arĩa mekũrĩa marĩe, arĩa matekũrĩa rĩ, mageterera gĩthurano kĩu Ona kĩngĩ? borũgame hau, nyambe njokerie mũndũ gwĩtwo deputy president Kithure Kindiki ngatho, tondũ auga atĩrĩrĩ, aini metagwo hĩndĩ ĩrĩa ithurano ikuhĩrĩirie nĩgetha mambe marori-inĩ. Rita rĩ, mũndũ gwĩtwo Kindiki arauga atĩrĩ, ndikamwĩta hĩndĩ ĩyo ya kĩrori, ũkai mũhe mathĩna manyu rĩrĩ gũtarĩ na maũndũ atĩ ndĩramwĩta nĩgetha mũndeithie tũthiĩ kĩrori igũrũ, nonyita? So kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩa mbere gĩake gĩa gũtũma ithuĩ tũthiĩ handũ hau, nĩwanyita? Harĩa tuma rĩ, o hau wokĩra rĩ, gũcokie ho rĩ, aini rĩ, aya a bũrũri wa Kenya rĩ, rĩ na aini aitũ rĩ, nĩ harĩ mbia cirogotagwo thĩinĩ wa matatũ. Nĩ harĩ mbia irogotagwo gũkũ gwa By Kameme. Priest, yes, of course. Twĩ hamwe? Mĩkawa-inĩ he mbia cirogotagwo. Ngwĩre ma, mbia icio ititũkinyagĩra. Ĩ nĩ ũndũ MCSK matineanaga mbeca icio, that is true. Nonyita? Na maheana rĩ, maheaga mũini wakwa nĩguo gĩra ngiri anga 20 cia ithandũkũ. Noigua? Koguo eterera hĩndĩ ĩyo ũkahurũka, nonyita? Rĩrĩa twetwo rĩ, ũraheo rĩngĩ 5,000 atĩ nĩ ciaku cia maguta. Hĩndĩ ĩyo andũ acio marogotete billions and billions cia mbia, nonyita? Hau gatagatĩ-inĩ hena cartel, nonyita? Na mũndũ ũngĩtũteithia rĩ, nĩ mũndũ gwĩtwo Kithure Kindiki, ti mũndũ gwĩtwo Wamunyoro. Twĩ hamwe? Wamunyoro ndangĩhota gũteithia andũ aini aitũ ihinda-inĩ rĩrĩ. Mũndũ ũngĩtũteithia nĩ mũndũ gwĩtwo Kithure Kindiki, our deputy president, na nĩkĩo aini twetĩkĩrie gũthiĩ hau. Twarĩkia kũmwĩra macio mothe rĩ, tũkĩmwĩtia mũcemanio wa aini othe. A Rĩu bũrũri tũtukanie wa Kenya. Rĩu tũtukanie Baruya, tũtukanie Ikamba, tũtukanie Agĩthii, rĩu tũrehe aini othe me hamwe. No reke ngwĩre, hĩndĩ ciothe ndũĩ wĩ mũirĩtu kana wĩ mũtumia, wĩ mũirĩtu. Ndĩ mũtumia. Nĩkĩo ndĩrauga thingira rĩ, ndũtonyagwo nĩ andũ othe. Thingira ũtonyagwo nĩ andũ 5 kana 6. O makarĩrĩria. Nĩgetha mũkarĩrie na mũgacira. Ndũngĩtonya andũ othe thingira. Na rĩu inyuĩ mũgĩtuĩka nĩ inyuĩ rĩu mwacemanĩtie na deputy president, koguo it was only fair mũtuĩke nĩ inyuĩ mũgũkorwo mũgĩthiĩ. No favor ya Ngai. Na gwĩtĩkĩrĩka. Nonyita tondũ na gũkinya gwake rĩ, na gũkinya ofici yake na kũnyuanĩra breakfast rĩ, by the way nĩ favor. Ona DJ ũyũ wĩ haha rĩ, ũngĩmũ request angĩhoya rũcinĩ kũroka ho. Nĩwanyita, nĩ favor ya Ngai. We ndũiguĩte, ndũfeelĩte need ya kũhoya mũhera kũrĩ Ona kũrĩ mafans ndingĩgeria maku? Ona ndikageria. Ndũkũmahoya mũhera? Ona ndingĩgeria ona hanini. Why itanagĩthiĩ kwĩ deputy president wa na gũkũ kũndũ gwĩtagwo The fact bũrũri that ũngĩ? Nĩ mũronekire kũu rĩ, tondũ Na second ingĩraheirwo 50,000 cia gwĩkĩra ngari maguta nyingĩ ndege Haya, njokie. Horera, horera. Nĩ hau ha mũhera ha Arĩa ndaka. marahoire mũhera maraigire atĩrĩrĩ, Acio mena gathĩna kao. Kuonwo na mũndũ gwĩtwo deputy president rĩ, nĩ kũroneka ta tũragirikania kana ta tũragwa mwena wa thirikari, tondũ thirikari ĩrĩ kuo thaa ici nĩ ya UDA. Koguo o maraiga atĩrĩrĩ, twĩ neutral. But let me tell you, ta rĩu rĩrĩa mwarĩ na former deputy president rĩ, nĩ kuonekaga ta mũramũ endorse. Na ũndũ ũcio tũtingĩhota kweherania. Rĩrĩa muonwo na mũndũ kaingĩ rĩ, nĩ muonekaga na angĩ nĩ gwatuĩka mũcerera mũkũndũ kũndũ kũgotake na ũmenye thirikari ĩno ĩ handũ haceke. Yes, koguo rĩ, we ndũraigua tũgũbatara kwĩ explain? Aca. Okay. Angĩkorwo thĩna wa aini nĩ ũgũteithĩka, ndirona gĩtũmi. Na amafans maku arĩa marona ta mwena wa thirikari rĩ, mangĩgwĩka counseling, Tareke are you ngwĩre, okay? Tareke ngwĩre kĩo kĩmwe ũrĩagĩre nako, ũrĩagĩre ta kothi na ũtũre nakĩo na ũthiĩ ũkĩige bengi. Wanyita? I be cashing it. Nĩ gĩgagũteithia. Nona andũ aya me haha, andũ aya me haha, kũrĩ andũ aingĩ mũno makwendete nĩ gĩtĩ kĩu gĩikarĩire. Mũthenya ũrĩa gĩtĩ kĩu gĩkehera, Nĩ ũguo. Kũrĩ mũndũ ũtagakũhũrĩra thimũ. Na nĩ ma ya ũhoro. Twĩ hamwe? Thimũ ona Kũrĩ ĩtiraga. Mũndũ ũnyendete nĩ tondũ wa kũina, na kũrĩ mũndũ nona DJ wĩ haha, ta mũrie thaa ici amũkagĩra thimũ cigana, ta mũrie rĩrĩa athiĩ rũtha wiki ng'ima rĩ, Kana ta he mũrie mũndũ onaga thimũ ũmũhũragĩra. cigana, kana kwĩ mũndũ mũhũragĩra. Actually ona nokorwo we ndũmũhũragĩra na mũrutaga wĩra nake, tondũ mwendete tondũ nĩ mũwakagi na nĩ mũraruta wĩra ũmwe. Nĩwanyita? Yeah. Andũ aya he kĩrĩa manyendeire. Actually ona njĩkĩte ũguo rĩ, na tũthiĩte kuo rĩ, ndĩ na andũ manyendete. Okay. Ndĩ na andũ maranjĩra hau nĩho ngaruye na ndĩ nawe, ona wahiũra kona ĩngĩ, mimi niko na wewe. Nonyita, ndĩ na my brother ũnyendete tondũ nĩ brother yakwa, ndĩ na my sister ũnyendete tondũ nĩ sister yakwa, ndĩ mũndũ wendete kĩgoco kĩu nyinaga anyendeire kĩndũ kĩu, ndĩ mũndũ ũnyendete nao tondũ Ngaruiya nĩararũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge Thubukia, aranyenda tondũ rĩrĩ kwao Thubukia rĩ, kana gwitũ Thubukia rĩ, gũtirĩ na change, nĩarona Ngaruiya no hote gũtũrehera change. Mũndũ ũcio anyendeire kĩu. Nĩwanyita? Nake Wanja Acari akiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgũthũire rĩ, no ta mũrogi. Twĩ hamwe? Koguo ũyũ ũgũthũire tigana nake, nĩ egũtũma, nĩ ekũgiria focus. You just focus na kũrĩa we ũrathiĩ, focus na mũtũrĩre waku. No wa focus na mũndũ ũrĩa ũrakũruma rĩ, ũgũtũra hau na gũtirĩ hĩndĩ. Can I tell you this? Let me tell you something, eh? Na ndaikara wega. Wanyita, mũndũ ũgwĩtwo Naite K. Kamso. Kamso nĩwe ũrarĩ wa mbere kũhoya mũhera. Nĩguo mbere atahoete nĩ ararumĩtwo mũno. Nĩguo na ona ahoya mũhera rĩ, kwanja areka kaũndũ nyingĩ arauga atĩ mbia ici ana irio ciatigara rĩ, egũthiĩ supermarket agũre mĩtu na agũre Atwarĩre indo arĩa matarĩ. Atwarĩre arĩa matarĩ. Thiĩ atwara indo icio, mbica icio arapostire rĩ, ta ikoroga hau kĩa ndoro icio ciothe nĩ irume, tondũ andũ aya matirĩ mwĩki wega ona ũngĩka ũũ. Noguo rĩu Naite ararumwo tũhũ. Na nĩ arakĩhoire mũhera na arĩ korwo makĩmũrekera ĩ, tondũ nginya mbia ciake ndanakĩrĩa ĩ, aragũrire mũtu nĩgetha amũkenie, no harĩ o mũndũ hau ũramũruma tondũ mũndũ ũcio nĩ amũthũire, ti Maybe kũmwenda amwendete. Mararigwo atĩrĩrĩ, loyalty ya yanyu ya aini aya ĩkũ, ĩ mwena wa andũ kana ĩ mwena wa thirikari? No loyalty ya mũini, tiga niĩ ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge wa Thubukia, niĩ no ngona loyalty ya kĩũteti, no mũini abatiĩ gũkorwo e kũndũ guothe. Mũini abatiĩ kũina gũkũ akaina, I mean, abatiĩ rũciũ rũcinĩ abatiĩ kũinĩra Raila, na etwo thaa 8 nĩ Ruto athiĩ akaine, na etwo thaa 11 nĩ Wamunyoro athiĩ akaine, tondũ nĩ kĩrĩa mabagainĩte na mũndũ ũcio araneo. Mũini nĩ wa andũ othe. E biacara-inĩ. Yes, mũini gũtirĩ kũndũ atangĩthiĩ. Angĩtwo haha abatiĩ gũthiĩ kũina, angĩtwo haha abatiĩ kũina, no tondũ wa we nĩ ũthũire mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, wona Ngaruiya ena Ruto, rĩu ũkamenera, na we nĩwe ũmũthũire. Ũrenda we gũthũra gwaku kwa William, ningĩ reho tũmũthũre hamwe nawe. Thabarĩ ĩno, ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ku affect thabarĩ yaku ya kũrũgama kĩũteti? No Thubukia nĩ makenete mũno. Why? Tondũ mũndũ gũkũ ndĩrarĩ kwa mũndũ ũgwĩtwo wa Mũnyoro rĩ, nĩwanyita, gũtirĩ bara. Na nĩ ngũkũria kĩũria, DJ ũyũ angĩnyitwo rĩ, na nĩ mũrata waku ũmũthĩ aumie haha nja anyitwo rĩ, gathimũ gaku rĩ, ũhũrĩre mũndũ ũgwĩtwo wa Mũnyoro rĩ, na ũhũrĩre mũndũ ũgwĩtwo OCS wa borithi ĩyo ĩnyitĩte ũyũ rĩ, no ũngĩruta ũyũ? Nĩ of course, nĩ gũkũringana na Njĩra nũ ũkũmũruta. Nĩ gũkũringana hinya wĩha. Aria the fact harĩa ĩrĩ. Na OCS wamũrute na kana wa Mũnyoro nĩ wamũrute, either or depending. No nũ ũngĩmũruta faster? Nĩ wa Mũnyoro. Nĩ OCS. No OCS, okay. Twĩ hamwe? Niĩ rĩ, thĩinĩ wa Thubukia rĩ, gwitũ thitima rĩ, nĩ 60% gũtirĩ. Nĩguo 40% nĩguo kwĩna thitima. Twĩ hamwe? Yeah. Gwitũ sewage gũtirĩ. Gwitũ kĩndũ gĩtagwo maĩ gũtirĩ. Indo iria cibatiĩ gwĩkĩrwo rĩ gũtirĩ. Okay. Nao ndĩ hau he mũndũ wĩtagwo Kithure Kindiki. Ndamũhoya thitima rĩ Nĩegũkũhe. ciĩkĩrwo gwitũ rĩ nĩekũhe. Kĩgiria kĩa andũ acio kũmanengera maendeleo macio rĩ nĩkĩ tu oya ũnyitĩrĩire hau rĩ O tũkĩrĩkia. Harĩa 2027 rĩ ndĩretha gĩtĩ kĩa mũmbunge nĩgetha ndeithie andũ a Thubukia. Nĩ ũhoro wa ma. Okay. Nĩ ndona chance ya kũhota kũmateithia. Nĩguo ngwamba gũtiga chance ĩno ya kũmateithia nyambe tũbuatane na Wamunyoro tũthiĩ mathiko tũthiĩ makanitha-inĩ njetereirie 2027 nĩgetha thirikari ĩrĩa ĩgoka tũgateithia andũ a Thubukia na haha ndĩna chance ndona ya kũmateithia. Nĩ njũĩ atĩ atĩ thirikari ĩyo ĩgoka 2027 nĩ ĩgakorwo ĩ njega. Reke magatua cira na nĩ ngatho mũno Ngaruiya nĩ wakiuga from the horse's mouth. Ithuĩ tũkwendaga kũigua kuma kũrĩ we na ũrĩa ũkuga. Aini acio nĩ matige gũtuĩrwo ũkĩrĩkia aini acio nĩ matige gũtuĩrwo. Second, ciugo cia Wamunyoro cia kũhũra aini acio ũhoro wa irabu atĩ matige gũthiĩ kũina, ũhoro wa kũndũ gwĩtagwo mĩkawa, ũhoro wa kũndũ gwĩtagwo makanitha matige kũina, ithuĩ nĩ tũrakũmithia na rĩti nene mũno. Why? Nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩgiria aini acio kũina kũu maraina na nĩkuo mathũkũmagĩra. Haya. Nĩ ngatho mũno ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngaruiya Junior King of Kigosho nĩ wakĩiguĩra from the horse's mouth we nĩwe ũgwĩtuĩra itua gwakinya nĩ ũrĩa ũgũthura wakinya nĩ ũrĩa ũgũthikĩrĩria wakinya nĩ ũrĩa ũkwenda we nĩ atũhe ũhoro ũrĩa gũkĩrĩ kũringana na mwena wake. Njĩtagwo Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe gũkũ nĩ thĩinĩ wa Kameme TV tabarĩra ya Hũmũka ũmũthĩ akĩrĩ wa mwambĩrĩrio I mean sorry wa Friday tũkĩrĩkĩrĩria na twĩna weekend ndaya mũno wakwa nĩ gũkwendithĩria weekend njega Madaraka Day njega na ũkorwo na ihinda rĩega tũrokane mũthenya wa Tuesday kana tũkonana Tuesday hwainĩ tũhũmũke o hamwe. Ngatho cia mwanya kũrĩ we mwĩroreri na kũrĩ timu itũ. Thank you very much. Tuone mũthenya wa Tuesday. Gĩa na weekend njega. Kameme TV, Muthegi wa rũrĩrĩ. One day, you will eat, walk, and talk like royalty. I need you to wake up. Uko aware this is not a game? Make it happen. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu.